Ni matunda mariko me season thaa ici ni plums na ni guthirerekera ugo irathi guthirerekera ngario ikoro ciciari ngario ni cia mweri wena yes ni kuria gwitu ri ti hende riu maembe marakiuga mbu the season ya maembe yes gwitu na ikamba ona muthenya wa Friday ndari kuria ithanga yes kwa my uncle ithe wa Mwangi yes na maembe kuu ri nimo mareguithia ne maingi na icio raikara guo gicagi we ni undu wa rio wa ngui ni thia kwiwa rungu rwa muembe uraikara guo kaigua ba ba Dwe maembe gwitu ne kwiguithia megoithagi actually utha ici niguo maratu wikinya February mid ri rugo ruka kani kaigua maitekete na ni maembe maria mandigi yes we andu aciari makinyaga muno aciari athuri magatigira maembe ihi kwa riu ndwe ni meruite wega yes ni mekurikana ki na kahiu no andu riu meruaga uru it becomes very clumsy kuriria toru ni meruvira makiria thaisi ri mena tumethi na iguru atua na tumethi tu ni turehagira andu kihuti yes you might not know that ni marehagira andu kihuti riu ihezi agwitu guo rugongo ruu ni ukona ihe nyingi muno cina kihuti kia methi na make mayembe to ni mareka corrosion keho riu uyo keroti kasi ni kukura maembe tu Wene no nekadu ri homa no iroda aruti akiromo acithiete nginya muno uyungi ni maembe thaisi ona gwitu ri gutie mundu ngithigia thi are maembe ona muge ka thoko ya kanitha acio na ndona mamaraga ri wona riu o andu amai tuka hau ri ukahundurwo maya matatu Othio kiria because no one will buy them. Ona utwathe maembe ati kanithati. Eto ati chairman wa kanitha to ni ukiendagia ri. Wiuga ni njui wega gutie kundu gutari muembe wina mo. No man ni matherithie. Maya ndamaikia si me nyumba-ini ya ihoero. Riu ningigurira maembe rita ria mbere. Kaigua na hiyo ni maembe ta 40 siringi ithano ni maguru ria mbere eja manu igua atiriri icio nyina wa njuire ni ndakanja ni agura uru ni ungiabatara guset kindu gito precedence Hedi arara curia maitho one kana hena matigari mandu ana Nairobi twarira muthuriti murithio mwitie magana meri no coke abotige muongerere nginya maya na ndamwikiriria baoni yes na ithe wa murithi tukakimutwere hau we mwitie safi utware ngari-ini kimwira maembe mau ni mekumuthiika ndwe ni maingi Hey ndo tangitwara thaici ati thoko and you see maembe ni undu andu itu tumite zone cia maembe ri ni mare kirathi ni kuri maya ma gicenji yes maya ma ndigi ona mathioreka juice just eat them nderirwo kuria ithanga na kiratha ni nderirwo metagwo atia they have a name mau ma ndigi yes they have a name reke ni nguririkana na ni kuri apple mango yes meo mako tumitire tukuhi mau mati survive gwitu tondu iheci ndirana omeme yes na ni kuri riri ni ciana yakoro very special muembe wetagwo maembe ma njamba yes maembe ma njamba ri ni tweho tuhana ma Mombatha but they are smaller they are very sweet no riri manana ni tunini Yo no igua riri ugithie kugira iria kuri igua thogu akwira atiri no kimire magutire maembe 10 oke namo riu maya manyu ni mablandite thoko mana kwina muito wa broiler
kana kĩmera kĩa makondo makondo na matire hata humerua na ira mothe na kwanyu kwĩ makondo kũrĩa nĩ kũrĩ kũu kũngĩ nĩ kũrĩ no maembe maya namo nĩ mateithagia mũno January tondũ they are very good for snacking nawe ti ũrĩa maingĩ ndanĩ kinya handũ ĩka-register optimum capacity Wekihini kiria maembe 18 you see maembe mau magwito watu wari there is a strategic position ya kumaria otuaga ukamaiga handu mugunda-ini ugatinika tondu it's convenient nigetha thubu itike ki wona mundu iru haha kwira ndu araihu iru na iru mwena uyu ainamite agatia akiria yembe ngaba ga sap ga syrup gaitekeze tongire rugamite riri utanga ndio buriga nawe okireire maembe okihaka ta mwana arabu handu riri handu mamenya kuri yembe riri na formula you see ubatie urithie nuthu uthugune kibugu nuthu to ongenina ngothi utigona kibugu ni muritangana ona mundu agite kwenda fogokiana and you know ni kuri yembe and the millennials will not understand ni halisa mawago thuguna kibugu yes na ona iretu ri ukenda kumenya mwiretu ri marriage material murorere rathuguna kibugu kiu ungiona githuguna gatigi at least kina kindu kingirio ni thigiriri ocho no arere ciana no ungiona mwiretu rathuguna kibugu kiu gatigwo ikia white akahinyia gikahana uria tucoraga riua twiroga primary atiga canurite mbegu namwe mathia to the extreme nginya ya kunura makaruta kara yathine magate magatanuka yembe nĩrĩ mũrĩre ũbatiĩ ũthiĩ na ngothi ĩtware na rĩu itunda rĩenyewe nĩgetha wĩkinya harĩa kĩenda biũ rĩ you still have some skin ya kũnyitĩrĩra tiga thĩ ũrute yothe waruta ngothi you look silly Pende ya kuro gutore je kwanyu gutimari gwitu gutire maembe na gwitu mete ya gwitu ri nwaigwa ti mete organic yes ni minene Timothy na mugima ti ukihota gwetwira ni wete kihi gethi iguru kiinainie so no hane funny we mundu mugima we mwembe iguru muraihu oigwa wa irio gathaia oi oko lurumagwa mote iguru Karwa wanyu ndane kuo ndauga ndi matua muthi kimenyerera ndukagwe andu akuru mationa mahindi ihinde ria mundu mukuru ri tirio ria mwana wimenyerere Nĩ mama gwatigie gutwara ngari agwete muembe iguru kenda na hote riu ndugathakira ithuĩ thaa ici twĩna resources